munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College tuli muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahitũkĩtio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaisha na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Roiro Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ng'ombe ũkĩgũra ng'ombe ũkĩenja kũrĩithia mũndũ akona kĩndũ gĩtagwo experience. Kĩndũ kĩrĩa important nĩ breed. Tondũ ng'ombe rĩ ũtuĩkaga angĩkorwo na breed njega, ng'ombe nĩ iria ĩkagĩrwo na ũgakama iria. Ng'ombe ici make sure cina magnet nda tondu ikiria guku no ile mucumari niguo harafu ici ndire miru ri ona ko ciko imete ka kaburi ri ona cio ni kona metallic things. Ngatho cia mwanya mwiroreri we woete kahinda kaguthi na mbere gutwarana na ithuĩ nitwacokereria ikereka ringi nigetha tutengere kuria iharo-ini na kuturere njamba cia mathako uria ciregariura na tukĩambĩrĩria riboti ya mathako ni ati Evans Njuguna wa kirabu kia Ndati kia Mang kia Nairobi ni ũrahotanire mbĩtĩka cia mathako wa Ndati cia Interchange Darts irathakĩirwo muthenya wa Jumamothi mwena wa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njuguna ahotire Nathan Njeru wa kirabu kia Buffaloes na pointi 6-1 harĩ ngucanio ya final ya mbĩtĩka ici na akĩgĩa tigiti wa final thutha wa kũhota John Mugo wa kirabu kia Interchange na pointi 5-1. Gũkũ Njeru akĩingĩra final thutha wa kũhota Jeff Kahuria wa kirabu kia Blue Zebras na pointi 5-4. Kirabu kia muthako wa Ndati kia Interchange gia county ya Kiambu kiria gia tabaniria mbĩtĩka ici kiugĩte itanya ni gũkũria muthako ũyũ county-inĩ ĩyo. Njuguna ainũkirie ciringi 10,000 na gikombe gũkũ nake Nathan Njeru akĩhotanĩra ciringi 7,500. Ko ti kirabu na kirabu ni muthako wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũiguĩte nĩ ekwenda kũng'ethanĩra na athaki arĩa angĩ mefundithĩtie irabu-inĩ icio ingĩ. Ndingĩaga kuga ndũngũrĩtie, nĩ ũngũrĩtie, even myself, and even I'm able to socialize with people without fear, with the confidence. Twauma haha rĩngĩ twahota gũthiĩ kanjia andũ gũthaka mũthako ta ũyũ na hau nĩho tũ-identifyaga talent nĩgetha athaki arĩa ega mũno magatwarwo nginya mabũrũri ma nja gũthaka. Na nĩtũkenete mũno tũtiĩrĩga gũkorwo na ageni a kuma kundu kuingi uguo. We have a very big number, several hundreds of people. Tũrĩa muno. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi nginya kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria Mark wa Njohi ni worainũkirie ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia muthako wa puru irathakirwo ira hwainĩ mũkawa-inĩ wa La Montana taũni-inĩ ya Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũgucĩrĩria athaki 192. Wa Njohi kuma kaunti-inĩ ya Nyeri arahotire Alpha Buigwa wa kaunti ya Nairobi na pointi 6-2 na arainũkia ũhotani ũyũ na nĩguo aingĩre final arambĩte gũikia nja JM Kariuki wa Rwaka Kiambu harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa
ya semi-final. Gũkũ waigua akĩgĩa tigiti ya final thutha wa kũhota Richard Oyet wa kuma bũrũri wa Uganda. Ngũthi ya mũthako ũyũ PK Kimotho wa Gilgil araikirio nja gĩkĩro-inĩ kĩa athaki 16 arĩa ega, gũkũ nake seneta wa Nyandarua John Methu akĩnyita itemi. Wanjohi ũrĩrĩnukirie kĩmanjĩka gĩa ciringi 30,000 augĩte rĩu arongoreirie mbĩtĩka cia mũciĩ wa Eldoret kũrĩa mũhotani akainukia ciringi milioni 1. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ahũthĩrĩte ndawa kana kĩndũ ta kĩu ahote gũthaka mũthako ũyũ wega, na no encourage andũ aingĩ kana youth na nginya andũ angĩ mathiĩ na mbere gũthaka pool na gũtrain game ĩno, tondũ nĩ game ĩngĩthakĩka na ĩthakagwo internationally. Ngatho mwĩrore wĩ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ icio cikiuma cia mathako, ona ngagĩkũririkania nĩ tukiuma na riboti hau kabere ya ambunge arĩa makĩhingĩrĩirio kũingĩra wabici ciao kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũgĩtuĩka ona makĩrĩ na thirĩ wa kũrĩha wabici ciao. Rĩu ndikĩmenyete bunge na KICC na ambunge kana ona one magĩkoragwo na thirĩ. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũrorera wona twagĩcokereria riboti-inĩ citũ cia Inoro thaa 3. Ngakĩona nĩ mũgũtwandĩkĩire ndũmĩrĩri mũrĩ andũ aingĩ. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Simon Chivas arakiuga arĩ mĩtambo-inĩ, Teacher Oscar kuma kũrĩa Kahiga PCA onake arakiuga arĩ mĩtambo-inĩ. Ngũririkanie tũgũkorwo na ndereti ciarĩki kwĩhanda thaa 3 tukirora uteti wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Ikua Boci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agetwo Liz Wangari. Tũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Gĩa na wĩroreri mwega. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. Can go to our website www.realtorsolutions.org. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wĩra witũ mũnene twagire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendia 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ.
mutumia wa Joma niwe woragire mwiretu ucio kuyurite hitho haha wina muragani ni uragire ria esiu mandala Jerry ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki we ugutigwo matawa-ini Karen mathitangitwo hamwe na Ndegwa Mapesa amuka ndeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana nie na tigicokana na omwe wao arageria uria angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu twena wĩra wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea Kiama ni mwana wa brother yako kĩhoto nĩ gĩkonekana ni ceceni ya Inoro TV. Niĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno na Anupam. No ningĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩmuonereria kĩara nĩ ũndũ wa mĩtugo yake. Na angĩkorwo Anupam we nĩ ugĩte atĩ ndarĩ na mawĩigwi o mothe harĩ Anuj Kapadia rĩ, ũcio nĩ ũma tondũ nĩ njũĩ ndangĩhenania. No ningĩ ngoro yakwa na meciria makwa nĩ ĩranjĩra ũndũ ũngĩ. Na ningĩ ngoro yakwa rĩu ĩna wagagu mũingĩ. Haha no nginya harĩ ũndũ. Anokorwo kwĩna ũndũ gatagatĩ kao rĩ ũraigua wagagu nĩkĩ? Itarakĩmenya Kabia. Niĩ ndiramenya. Niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩenda Anupama ihinda rĩrĩa tũhikanĩtie nake rĩothe. Niĩ ndimwendete. No ũndũ wothe ũngĩmũhanĩkĩra nĩ ũngiaga mũno no kanjagithia thayũ. Haha harĩ na kaũndũ kani. Na niĩ gũtirĩ ũndũ no mũingĩ kona ingĩgeria kũgeria atĩ. Ũma nĩ atĩ ndingĩhota. Nĩ sorry mũno. Orĩngĩ nĩ sorry. Nĩ gũkwĩra ũguo. Na niĩ orĩngĩ gũkorwo ndĩ mũthuriguo. Atĩ ndiriganĩirwo. Nĩ mũtumia ũrĩa twatiganire. No ũcio nĩguo ũma Kabia. Rĩu ona ndiramenya niĩ ũndũ ũyũ ingĩũcenjia atĩa. Etuge no kumumakira tu kwĩwika. No hote gũkirĩrĩria vi. No ona ũndũ ũcio wakĩria hau. Ũgũkorwo wĩ thĩna mũnene. Anuj. Wereu, kayo retigira. Retigira o hanini. Ndikiambia kumbuka. Ewe utaretigira. Wereu.
ndiraigua wega muno ndiraigua ta njikarĩire makari marĩa makoragwo me manene rĩu rĩrĩa ĩkũmbũkaga nĩ nyambire gũtukanĩrwo ndacoka ndahorera ndĩrakenerera nĩ ũrakenerera ndirakena niĩ rĩu nĩ ndanyita nĩkĩ gĩatũmaga wage kuma Amerika kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 26 nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra we nĩ waiguaga ũgĩtigĩra gũkuo nĩ ndege nĩma ĩĩ ndina guoya mũno nĩ ndĩretigĩra nũcũra ndũmĩra message nyingĩ ũguo ndikũrakarĩire ũrĩa ndakarĩire nĩ Rohanu ici ti mbica ciĩna thĩna o wothe andũ mendanĩte nĩ mahũragwo na nĩkĩ wĩ mũrakaru onakorwo citirĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo mokoragwo mwĩ nake na abatiĩ gũtĩĩa ũndũ ũcio rĩu ĩno nĩ njĩra aretherera nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ agwĩkĩra pressure no ũndũ ũtũhutie na njĩra o yothe wendo witũ ũrĩ oho ũhoro wanyu ndĩramenywo nĩ mwamaka mũno na niĩ nĩ ndĩramenya Samal thaa ici nĩ akwarĩirie na akwĩra mbica ici tu no cia kawaida na we na ndini ndũkamake boyfriend yaku nĩ agwĩtĩkĩra no famĩlĩ yake ndĩngĩtĩkĩra na inyuĩ inyuerĩ nĩ mũramenya ũrĩa gũkũhanĩka famĩlĩ yona mbica icio ndatũma we mwĩ hamwe na boyfriend yaku ya tene niĩ ndigũkua ngoro na gũtirĩ hĩndĩ ngakua ngoro tũmũgoce mwathani nĩ mũrĩithi wa ngoro citũ tene na tene andũ othe thĩno maiguaga magĩtigĩra nĩ ndĩramenya no nĩ ũramenya arũme matibatiĩ gwĩtigĩra o ta ũrĩa atumia maheagwo pressure nyingĩ ũmenye rĩu ona arũme no maheagwo pressure ciana cia tũhĩĩ kuma marĩ anini mabundithagia atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩra matiagĩrĩire nĩ gwĩtigĩra kana kũigua thoni na maũndũ mangĩ nĩ ciana cia tũhĩĩ no ningĩ ti robot na kuoguo ona waigua ũgĩtigĩra hatirĩ na thĩna ti ũndũ mũũru Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Matu Town, Muaragianere, Twavika. Na rĩu
twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma ma 2000 na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigirira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare Nikavagara ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara ĩ mũrioma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa mbembe ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ hĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nandu Asha Bisha Shio Samal Sa Rohan Ya Dunia Toma Bisha Reu Shoshona Reu Nandu ndaguthaitha horera wetiga kumaka horera reu mami ni akumenya uria gwika. Mami ni akonyita no shosho tekonyita shosho tekonyita Nandu horera maundu makwa ma tene nimeguthukia maundu meguthukia muturire wakwa wothe. Shosho wanyu niagututigithukania Samal niakundigithukania nawe ingitura itari nawe horera nikwendete Samal horera fiu ndiwe kutura atia itari na Samal ndingihota guikara itari nawe ndingihota guikara itari na Samal. Ndirenda umenye undu umwe gutire mundu ungiuka gatagati gakwa nawe gutire. Mundu agicigura thoko abatie kugura 25 boro uga thate niki tanjikirira na 25. Chiroka atia 150 we ni wantu wedi ni sawa rathimwo indo nĩ igĩte goro mũno.
thengio Ngai nĩ tũthiĩte o wega koguo we ndukanjarĩrie ndĩrageria kuga we ndũbatiĩ gũkorwo kĩaria gĩtũmi rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku na we ndũbatiĩ gũte mahinda maya nĩ ma bata mũno we ũkenerere koguo niĩ nĩ ngũthiĩ gũikara harĩa nawe ũtigĩrĩre nĩ wakena kũhamba ndege tondũ ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ rĩaku we rĩu ũkenerere gĩtũmi rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhamba ndege na nĩ rĩa bata kũrĩ we nĩkĩ kĩũru gũtirĩ ũru no niĩ rĩu ndirĩ ndaigua ciugo njega ũguo kwanja kuma harĩ mũndũrũme Reke munene Eshirio Madam Nyita irio Reke munene Eshirio
na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Muriega, Jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. No komenya kuma muthenya na twirigaine nawe no andeithiria na ngeyukiriria na riu I'm doing fine. Tugicemania nawe wanjirite atia urenda tukahikania kari thutha wa miaka igana no wega ni tha ici day student ndithandia ndigaritie mwaka ucio umwe ndikie but still tunaweza anza maisha. Anupama ni urainaina na mirigitire koragwo guku ndege-ini ndikoragwo ĩ mĩega na nĩkĩo sorry na thengio niĩ rĩu ndinamenya ngĩkoma na nĩnjũĩ ngwagĩrĩire nĩ gũkoma mũciĩ rĩu nĩ ndate ndagĩka 10 ciakwa na ndĩ ndirica-inĩ. Weri uraria ma ndũngĩkomire nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhamba ndege rĩu we no uge ũkũhurũkĩtie hanini rĩera-inĩ. Tarora haha nĩ thĩ yakwa ĩhana atĩa? Ĩ nĩ njega biũ. Ngai wakwa nginya ndege kĩenda kũmba no ũramaka? Aca ndiramaka mũno no tuomba nĩ ndĩramaka ndingĩteithia. No wega Anupama werora ndirica-inĩ nĩ ndĩraconoka mũno. No wega we maka. We Kavia thi ukarute mboga kana ciume cieko uriko. Ni sorry mami nie ne hindi ndathondeka ndwara. Ora riu ucio ni wira munene muno ati ni thondekete ndwara.
reke thondeke ndĩcithambie gũtirĩ ona mũndũ ũramakĩra no nginya ndute mawĩra mothe ĩtiguo. Mumbai iria gĩtũmire ũreke baba arĩe biribiri atĩ nĩwe wendire na nĩkĩ gĩtũmire eke ũgu ũkwagĩrĩire nĩ kũmũgiria ũtigĩrĩre irio iria araheo itirĩ na cumbĩ ona mũgĩkaranga tũguta tũnini ona uga atĩa rĩu nĩ ũguo wethi ũgathome thengio sorry nĩ sawa nĩ wega kũrora mĩciĩ itũ na rĩrĩa tũtarĩ kuo. Anupama nĩ ndĩranyita wega ũkwendaga gũka Mumbai nĩgetha wone beach no nĩ sorry mũno ndingĩkanja mũcemanio ũyũ nĩ wa bata mũno ona niĩ rĩu itangĩgĩtĩkĩra ũkanje rĩu ũhoro wa gũkorwo ngĩthiĩ na ndege gũcera beach nĩ iroto cia kuma ndĩ mũnini no ningĩ kĩroto gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa gũkorwo ngĩteithia atumia arĩa mahana tani no rĩa njũĩ iroto iria njega nĩ cioyaga kahinda gũkorwo ikĩhinga. Nĩ ma kĩroto kĩega nĩ kĩoyaga ihinda gũkinyanĩra. Ũhoro waku mũnene ũhoro wanyu inyuothe no mũikare geithĩkai nĩtwageithĩka. Rĩu ũyũ nĩ Anupama no nĩ patina wakwa mwerũ tũteithanagia na akoragwo na idea njega mũno cia biacara na nĩ njega mũno na rĩu niĩ thaa ici ndĩrenda we amũtarĩria idea icio. Niĩ we niĩ njiguaga andũ makĩarĩrĩria ihoto cia atumia na atumia nĩo mabatiĩ gũtongoria twambĩrĩrie ũmũthĩ ũguo thiĩ na mbere. Mwona atĩa? Nĩ hega. Baba rĩu mũcemanio uma mwega mũno we rĩu menyithia mami.
View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Raja, ni gwete Fahari Homes mena mugoda mwero kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwete. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiria uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthii nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigona maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704000111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Gen Z he kindu kenjuge ni ta patience tutakoragwo nayo na ni twendete kuona right itu. Andu aya marenda umahe wira muiguanire na wira uria ndiraruta. For them they are for the quality. Nuona na mathaa maria marahuthira. Turabatara kugia na understanding na ndoe twina miaka mingi tugie na kindu gigwitwo open minded. Tuko open minded at technology ni cenjetie. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni ceceni ya Inoro TV. Atekererembe gikeke wendo gwikatana niguo giakiriirie we wihende na ihendere yakwa atia kekunyitukeni thiini wa tafarira mugambo wa murimi ndukinjete kimiti wa Gitau gafura niko kau ni karikia gukorwo gakiura tukite guku mwena wa Gatanga nigetha tuhote kwaririria uhoro wigie urithia wa ng'ombe cia iria. Urithia wa ng'ombe cia iria ni ukoretwo wikirirwo ni andu aingi muno, no ni twenda kwiyuria atiriri ng'ombe yaku ri ikuria ki ikunyua ki we wite murimi ni ati ungika nigetha utigirire ng'ombe yaku ni yaria wega na ni yahota gukorwo ikiruta iria na njira iri yagiriire. Bwana Kuria uria gukorwo agitutariria maya na mangi maingi uhoro wigi urithia wa ng'ombe cia iria. Ona ningi ni tukwenda gukorwo tukimenya atiriri wigitagira atia gukorwo ukimenya atiriri ng'ombe yaku ri onegigwo muthi ati no urihwo. Nikio tunyitanire hamwe na CIC Insurance kuhota gukorwo tugikurehera tukorwo tukimenya atiriri we wita murimi ni ati ongika nigetha uhote kwigitira. Na tondu mbura tukiuga ni kirathimo ri guku twaingira na kirathimo twimwe guku mwena wa Murang'a nigetha tuigue ndeto ino na maya na mangi maingi. Rekei tuigire kuo tumenye kiria tuhariririo ni Bwana Kuria Ng'ang'a tuhote guthoma maingi megi urithia wa ng'ombe cia iria. No tuli hau ri to tuli gikunda karia hakiri undu ungi ndakwira kirirembe giki kia wendo gwikatana niguo giakiriirie wewe. Rekai tuingire gukurungoi. Habari zenu? Jambo.
Yo mzuri. Mzuri. Daddy. Kurathi atia? Kurathi kama uno kini. Ngenete muno makiria. Nina ngenete muno. Nwe kuona gira. Goko muri arathime. Turi arathime. Goko turi arathime. Tondu iture. Ndokari kiuraga. Arigu na nona niri atige niri acenia. Gwiciria na Ngai ndia kurathime tena kurathima. Amina. Ndienda ugeithie mwiroreri. Utwire ritwa riaku na utwire goko turugamite gwitagwo atia na ritwa riu ndauga ndarita Rogoi. Utwire riu gite atia. Haya. Good. Hama ritwa jito ng'anga kuri wa Rogoi. Gabatithio David. Na goko gwetagwo Rokoroi village. Rokoroi village. Rokoroi village. Kionyo location. Kehubuine ward. Kehubuine ward. Katanga sub county. Tutikira Muranga. Yego twi Muranga county. Yes. Uhoro ndukire hau. Ritwa riri tweta Rogoi. Ni kuga atia? Ritwa Rogoi ni family name. Okay. Rogoi ari guka. Okay. Na nwe guka ari within the Rokari tiri. No ari wa mbere guko 1960s. Gukora na ngari ya ng'ombe. Koguo ari mundu famous. Na twenda ritwa Rogoi ire ya guka ari. Tukari retail. Rikorwo rikuo. Na gugacoka gugetwo Rogoi Green Farm. Rogoi Green Farm niki. Ru Green Farm ri. Riu ritwa ni jitwo Rogoi riu. Iwe ni twanyita hau ni weru go. Na Green Farm ri. Ona ngero mugondo huona ri. Na mboga mugondo mingiri. Utie mugondo huona toyo. Niguo. Na gwiciara murakio ni green ira ikuo. Niguo. Nawe gututariria atiriri. Mbona kurieriria wokire gukuri. Kwari ona green ino kana hihi niwe uthiete ugithondekaga mugundo uyu ugatuika green ta riu ngirora nginya super nipi ino iratinio haha ri ni ndiona ni green kwari o kana hihi ni guthio u transformate gwiciria ni go transform tondu mbere ndaruta wira ngeritaya na ndaruta na Kenya Forest Service. Okay. Riu ndaritaya 2022 ri kimenya riu uria gwika ri ni urimi gutiari kuiriga ngiriga na kwina perimeter fence na ngianjia guthondeka mugunda ndathondeka mugunda ri giaka riu ni ndambia giaka ciugo niguo kuma ciugo ru ngirehe ng'ombe ndarehe ng'ombe ri ndu wakere product ya cia ng'ombe ru ni thumu to riu ngianjia ku green the whole farm ukianjeru gutuika green green guria atiriri tukiangira uhoro wigi indo irio kuritie ni undu wa mahiu maku tukenda gukorwo tukirora atiriri thiini wa riria urauga irio ciaku gwibanga gwaku gwa kutigirira atiriri ng'ombe ciaku ciina kindu cingiria ukorwo wibangite atia ng'ombe yagirirwo ni kuria dry matter about 70%. Yes. Now greenly about 30%. Yes. Nugukirwa thito kuria gwitugwitwo kwina thito iku iyo ri na mabebe momo ina nyeki na ina maboco na maboco ni legumes riu icio nigucio feedaga ng'ombe riu dry matter ikaria 70% na yo green no guo ri 30% na ng'ombe yako kidu wega na ndi mahuti ni thie akugera mangi tukwenda kumenya atiriri ta riu super nip ino turona handite haha hihi ukoragwo meigite atia utigagirira ati gutiri hindi waga green matter ona riria kwara kana riria gwakinya atiriri irio cini cirathi cikanyiha manejaga thara wakwa kindu gitagwo sustainable management na kimoni moni sustainable management ati uyu gekura ri gerenga ri he ungi urakura taru gekinya ukuma ha guthi ha mwisho nduguthie mweri ungi mugima tungithira-ini ya kianda naguo ni hende uthia harukite ogwo uratemo ati nige mweri na nuthu ugithira ndi haha gicokana kuria ni munene na he andu thondekete mai hura mai ni hura mai ndi thara ndigeka atia nduguthi kugura ndithia kugura niguo huthagira indo ciakwa mabebe maya twiga thiini wa store ino ri hihi tukumaiga gwa kahinda kaigana atia na tukugitira atia gukorwo ni tukweherera kindu gitagwo aflatoxin ni gutigirira ati mabebe ma matina butha kana magia na ugumu mabebe aratukaga ri mabebe ni kugura nguraga ndagura ri ngurari ya memomu when it is dry ndoka ngamatira ni marugamite perpendicular ru mabebe macio ri makome dry koguo ati na ikihudi yake ati ni makuma magena aflatoxin riria turatukania mahuti ma green matter na dry matter hii ni ukorwo na irio ingi cia mutu na icio tucieta supplement niguo taru kana for example mahuti macio mathie wega na chafuka tari ng'ombe ni ire githimike ithimagirwo no he kindu tuhea supplements na supplement ya mbere ri ni cumbi he cumbi tukorwo tubundithitio through wa kurima because of traditional knowledge uria ukumix cumbi ube tuhuthagira cumbi etagwo red soil wakona soya sunflower tunyamu tuingi ugekira ugacoka tukanio uguo o ng'ombe ikira mahuti ikagirwo iri ya ruhe rumwe kana 100 grams no ngirwo ng'ombe icio no uthie no guciona ri ng'ombe icio inyorokaga
nigakorwo ina afya riu ninge supplement igituheaga ri for example thaithano ri thaithano ngombe ciakwa ni iria kindu gitwa macungo ma nguku no akulima ngo tumatona ore tunyitanagira na andu a nguku tukora macungo macio twacoka tukamegera mix jam na cumbi cio red soil tukamix wega ora nyi ngombe kana tucuku tuigana twiri tawa ni hindi ciathi gwikirirwo ndina kiuria hau wa gwita ndiu kana ni muhuhu no nyende gukorwo tugitheria hari murimi wanjirite atiriri kimiti macungo maya ma ngukuri ni matumaga ngombe ifufuce ni ndi ndakorwo na experience ya ngombe ati ni kufufuca ni kuma magego ati ni gukora ikigo ati muharati no ora kuri ngombe in the lifetime magego moima magicokaga koguo ndweka ati ngombe na kenguru ni arimo ni kuria irio so that is now from my experience no wega atiriri tondu ndenda tuikirie kamuira tuikirite na gicunje giki ngwenda muno twariririe uhoro wigie irio na nwatugwetera wega uhoro wigie green matter na nwatwira wega uria wibangite gutigirira ngombe ciaku ciena kindu gia kuria tugwetere uhoro wigie tariu foda mundu no ahote gukorwa egitirite kugitira irio ciake kugitira tutambite kuhutia mahiu no ugitire through insurance no cikave no ndakirwa tondu murimi munini ire kamugunda kwa ni kanina ndie it's not a very big farm no ko na farm ya maybe 10 20 acres ire eno hedo no issue ginya even that fodder no ruaga kamuri tondu kanini I have not gone to that extent ire ati ni gweka no ni uya tiriri he bata wa kuishua fodder yaku kana cropping hefata I know that one nejo hefata what would they then ori kugikorwo ungiuka ungiaga gukorwo winshuite reu nuko for example in case ni hefata ko insure reu no woke kindu gitagwo drought woke riwa ritahona riwa niguo na farm yaku ere mone ku produce enough food ya kufidi yekeria kufidi ke kufidi ngombe ciaku na eko no kandu weka fete ri haria insurance kama de cover sati ati ori mukurima ru hau do korwo ni ukota kugurirwo irio kundu kungi no reherwo niguo yeni hau turagweterwo ni bona kurio horo wigi gukorwo we gitirite tuga kwigitira tiguoya na ngucokera ringi kwigita tiguoya ni wega ugakorwo wibangite tondu ni gukagitaraire riu ndienda tingetha twambe twikirie no tugicokereria ri ni njui ni tweta uhoro wigie kuria irio cia ngombe irauma ria tuthie turi ngombe icio nigetha tumenye atiriri ngombe icio nacio ri tugucigitira atia na tugurota atia gukorwo tukitigirira ati ngombe citu ni ciatuheiria na njira iria yagirire na ningi twacihe dry matter na twacihe green matter twacoka twaciongerera supplement nigetha cihote gutunengera karia ndukireke tuikirie no tugicokereria tuko tukigweta mau na mago Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mamwe ma maria tukuhaririirie inoro thaa 3 abunge kuhingiririo kuingira wabici-ini ciao KICC kumana na thiri wa marihi ma nyumba. All the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes, and I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. President kuga andu othe aria manyitirwo migwate ni manyitithanitio na family ciao. Na ndio mimi nataka tuendeleze urafiki. Na hii urafiki hii tumeanza na Matiang'i. Mungu akitujalia tutakuja kupendana na kufurahiana na tutatembea pamoja. Ndio. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kwiyeheria kiama-ini kia UDA. Atumia ndigwa guteta kuhatiririo riria marakinyira ihoto ciao.
Wachiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura kashi na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, Muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Ng'ombe nĩyo nĩcio ici rĩu. Ici nĩcio ng'ombe rĩu. Good. Yes, karibu. Hinge haha nĩgetha citikae rĩrĩ. Hinga hau. Kuma. Very good. Cokia rigi. Ndacokia rigi. Mwĩrĩ nĩtwacokereria na rĩu twĩ gũkũ thĩ kwa ng'ombe nĩgetha tũhote gũkorwo tũcigweta. Kamũira twĩgwetete ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ici. Ũnjĩrie nĩ Rongoi Green Farm. Rongoi Green Farm. Rongoi Green Farm rĩ nĩkĩ na kĩmũrĩmĩte? Rongoi Green Farm rĩ gũkũ no ndire no ng'ombe nĩguo na ndire cia iria. No go twakira mugunda niguo wira uria winaguo no wakirimo biashara wira ndiwiciria iria ri ni ringi muno gukorwo mukiuga ati ni rikunyuo mucii tu ita twiri atiriri ni hawakinyire ukiuga atiriri mugunda ni ngutua wa biashara na ni ngukorwo ngithondeka mbeca naguo. Yes nie ugo ndekire ri kuma ndarita kwa ndautara na Kenya Forest Service ri ndecirie ni ate igika rime kirimo biashara ngona kanyamo na ndio konde ya indo riu hau no ndakinyire kuma 2022 ri ngianjia ku design ciugo na endio ya kurithia ng'ombe na ngianjia na ng'ombe nicio ici niguo andu ingere maingiragira uhoro wigi urithia wa ng'ombe ri mundu ni njigua makiuga urithia wa ng'ombe ni muritu ngari we ni wendaga mathaa maingi ni wendaga investment ya iguru muno na ndinge wingirira kwanja ndi mwanake ukwenda mundu muniaru hihi tatwiri atiriri we ni witikanitie no horo ucio ndiko na horo wa mundu muniaru tondu riri hii ni kilimo biashara niguo na nginya ungithie for example ni thithia gutembelea akulima angi na ukigithongori ri no acio mari matiari karitu ni imwana ni imwana koguo ri hii ni kilimo biashara na mundu no ehandike na mundu ni yandike na nimo kome yandikite ona thia ngama yani ici no imwana na ithuĩ twazena twageria utira imwana ikeyaka na ikeyaka atiriri uhoro wigie riria wokire na ng'ombe yaku tatwire hihi production yaku hotete ate gutigirira ni rathie kiongagirira ng'ombe yo ni raruta iria na njira ĩrĩa yagĩrĩire ng'ombe yo ni raikara no ugima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe hiyo hotete ate gutigirira uguo ng'ombe ukigura ng'ombe ukenja kurithia mundu akona kindu gitagwo experience na ng'ombe ona ndagurite ya mbere ri gwicia imarite inya rucine hwaine ithatu ngithie improve te kindu gitagwo breed kindu kira important ne breed kuma ima breed ri ithia feeding tondu ng'ombe ri witukaga aiko na breed njega ng'ombe ni iria ikagirwo na ugakama iria na riu ri uko improve atia breed ino hihi ni haria turahera mbegu kana hihi tuko improve breed ri mundu athia improve te breed ugakorwo na veterinary mwega ugaselectaga mbegu superior taru ng'ombe te no ri ino ni yakwa gwicithiria na ni pedigree level
no nyina ndiakinyete hau no ru ningite undu wa ku improve no do aveti na gukuhe mbegu iria njega ri because eventually ndienda ukona pedigrees pedigree theri pedigree theri niguo ni pedigree imwe uge hau kameni is almost there hera so tu haria tu pedigree uguo eventually ri ndikona ng'ombe very superior niguo ng'ombe ciaku ri ndona hena kindu gitagwo cow comfort ina comfort hari irakorwo igikoma bata wa kuhe ng'ombe yaku cow comfort niki comfort ni very important ru ni mbere ri mundu athia athomete ni mbere ndakoroga akura ngakira migeke eno yake migeke eno ya ng'ombe igwate ng'ombe ya maturethi no maturethi icio ri through experience ni disaster ni tijega tondu ng'ombe ngithie komera maturethi cio ni ya thuguma ri mathuguma cio ni macoka magathie nyondo-ini ng'ombe korwo mastitis no ruo no kwarira muro uguo ng'ombe ni korwo na comfort ona yakoma ndirahinywo muro cia koma ni muhio na ng'ombe ndinginyitwo ni pneumonia ng'ombe ndinginyitwo ni pneumonia haya real niguo pneumonia no agwetana ni weka wega muno ni kugweta pneumonia ni mirimu mingi ni ukoraga ng'ombe ikinyitwo ni mastitis ni agweta pneumonia ni ukoraga foot and mouth ni ukaga rimwe ita twire we wigitagira atia na ni murimu uri kungiuga muno ni ukoragwo wi gwati muno riria hari ng'ombe he ng'ombe mirimu yothe gutingiwa murimu he murimu mwega no murimu ukoragwo for example ukorwo to very careful ni kindu gitagwo milk fever tono na milk fever no milk fever ri milk fever no ginya umenya ukomihando wanyita henya mwitagwo brut ng'ombe kuhita brut yo ni uraga ng'ombe pneumonia no ndwa ikomea kundu kuheu ni kwithoneke ni pneumonia wanyita ni macio ni mogwati maingi na arimi macemanagia namo na ng'ombe ukaigwa ng'ombe ni yakua na ng'ombe ina value nene na ni hoda ru wa gweta ati wima value yayo iguru we wigitirite atia gutigirira ati ng'ombe yaku ona ingikua ati nduguthi tutikuigwa hihi kuria ri ena blood pressure ni aratwario maneguo ukigekita ng'ombe igiri uigwe ni icio ni 500 ka 500 ru mbere itanaje kuicua ng'ombe ri he ng'ombe imwe yari pedigree na ng'ombe yo yaciarire ikamwo githana itatora after 2 days igikwa na yari na value about 250,000 no kuma ndaga no menyo ucio ndiaje gukaba ng'ombe ciakwa na CIC na ni very important ono ng'ombe teno igikua ri teno ndimekavita kilo 150,000 niguo na CIC ona wakihe 130 ri ndi ng'ombe ndiake micokia no gucokia ng'ombe no ni wajuga atiriri ni ngaba ng'ombe ciakwa because of unfortunate circumstances tola mudo gari kafa na compress odo ni ukaga no ng'ombe teno iketi ekue CIC within about 2 weeks ndina cheki tondo ng'ombe ngihetia ekue no kumetometagira madagitari wao goka akase sigekwo etwa postmortem ABC makandika report within 2 weeks wena cheki atiriri hari kindu gitagwo murimu wa hardware niguo wa kuria micumari korwo ng'ombe yo ni tondu ni mani guku ni uikora tu micumari kana kindu giukite ita twire wigitirite atia gukorwo ati ng'ombe yo ndingiria tu micumari hegwe mbona kimiti urajuyo ciuria iria ciagirire niguo taunie roiro ni kona kafamu igi njira kurusi ng'ombe igiri na cio post mortem ni micumari rura ni madagitari mafeti na rito ni kona feti na riega ri ni ma advise aga mundu ng'ombe ici make sure cina magnet nda ng'ombe icio guti ng'ombe tare magnet nginya njao iria todo ikiria guku no iria mucumari harafu ici ndire miruri ona ko cikoimete ka kaburi ri ona cio ni kona na metallic things rucio egetia ere kadia kanyitwo haria ng'ombe yo ni protected fully niguo steaming up yaku umekaga atia steaming ire kuringana kwa advert ni madagitari steaming ire no be dairy meal wanyita so ira dairy meal kilo 5 gacoka ngamia kindu gitagwo heja mwigitwo calcium ubona tari yogurt calcium ni ya calcium na hindi yo ri ndira steam ri ero hakwe guciara itigite mweri mugima ri eheo macumbe wa ukama but between 7 and 8 months muda wa cumbe etagwo dry salt dry haya ndienda nigetha tuikirie ri andu a wira is a challenge na ni juyo na wedu ni ugwitikaniria nani ati umuthi no ukire na atuetiriri ni nguinuka kana ni nguthie iwe uhutete ate gutwarana na andu akua wira nigetha gukorwo tondu ng'ombe yo ingicenjerio moko maria makamaguri umenye ni warenga iria mundu ucio ni umenyerete gukorwo na ni juyo no ukiruta atu wira tungi guku na kuria uhotaga ate guikarania na andu akua wira mundu ukimwandika wira ri first of all umenye ti gombo ni mundu you need no amufatara na kana akufatara kogo menya mweka atia muikare turuga na kiako na me guko ABCD tondu bakire kanyumba haria kanyumba kega yako na me kanyumba gathaka muno mundu karumu gake nakorwo andi ora ginya ni makirwo handu hatu matharu mundu kwenda matharu na riko leo ri hau tu no ginya umenyere muke
mundu wa wira turu ngitigirwo ng'ombe maigane mathie ingika ati ndikama ng'ombe it's a big challenge ru no menya mweka atia muikarania na mwanya muikarania nao macho mari kombe mega muno na ndikoro na stress thank you muno thank you riu nie nawe we urerorera umenye uria tuguikarania nawe tondu ni urabatara na ni no ndiragubatara na ni ndaikeria ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu nie ni ngwibanga uria tuguikarania nawe riu nawe ubange uria tuguikarania nawe Amigad murimi wa mbembe ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. arĩa othe makoragwo manyitanĩire kana makoragwo manyitanĩte nĩ makoragwo magĩteithania na gũkorwo mũnyitanĩte tugaga na gĩthweri ciugaga atĩrĩrĩ umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ĩni koguo mũnyitanĩte nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ bata wa gũkorwo mũnyitanĩte mwĩtarĩmi a ng'ombe cia iria rĩ ũngĩkorwo mũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo industry ĩno gwa kahinda. Mũngĩnyita mũrĩ arĩmi a iria rĩ he advantage ko ciĩ nyingĩ. Tondũ for example kwa marketing ya iria nĩ mũkũhota kwĩmarketera iria oko maybe nĩ veterinary services irĩ nĩ mũkũhota gwĩka atĩa nĩ mũkũhota kwĩbanga mwĩca group as if that is not enough mũrĩ arĩmi mũnyitanĩte ũguo rĩ onoko nĩ horo wa CIC horo wa gũkabanga mbeca insurance rĩ nĩ mũkũhota gwĩta agent na muka negotiate na insurance company ĩrĩa katia ĩni ta for example tũgonde individual rĩ taru just during the month of March rĩ ng'ombe 13 yarĩhire 76,600 koguo ng'ombe ĩmwe nĩ ta ngiri cigana approximately githathatũ wanyita no mwĩkorwo cooperative nĩ mũkũ negotiate na insurance mũkaguta gũthio kĩndũ kĩnini ũgathondeka kanyamũ ĩni hau nĩ biũ akĩrĩ chonjo na hau nĩho tũkwĩraga we mwĩroreri arĩa othe makoragwo manyitanĩire nĩ wega mwĩnyitanĩire mũgakorwo mũkĩthiĩ kũrĩa gwa CIC insurance mũkamera atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ cooperative na ithuĩ twĩtagwo Kamũthĩ Cooperative Society kana wagũthiĩ Cooperative Society mũgathiĩ mũkamera atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda mũtũteithie nĩgetha tũhote gũ-insure mahiũ maitũ mĩgũnda itũ ona kĩrĩa gĩothe ũkoragwo kĩndũ gĩothe ũkoragwo uga gĩkĩ nĩ gĩa bata ũkamenyaga he bata gũkĩgitĩra no kũgitagĩra na gũthiĩ kwaranĩria na
CIC insurance tondå acio no mangä gå teithia ta å rä a bwana kuria ehotete gwä teithia ĩtiguo nĩguo tå caũ twaku nä twarä kia gå ciarwo nä tå manĩnji tå caũ tå tå nä getha tondå rå nä ruo rå ciarwo rwitå na hau nä ho å njä rire atä rä rä breed ciakwa cirauma haha na nä getha å kinyä rä re gå korwo wä na pedigree ta tå caũ tå rä a twä harä a å manĩnjaga atä tå caũ rĩu tå caũ twaciarwo rĩ he andå thondeke twä tagwo pens hau nä ho tå thiaga tå kahingio tå kabindagä rwo hau twanina mä eri tatå rä twacoka tå gatwara harä a ona tå ngä rä orä tå twä harä a uga tå caũ tågakorwo na afya gatå manä nji wega haya tå kä ingä ra rä nä ndona irima rä a biogas ta tå tarä rie biogas nayo mwambanä rä ria atä a na ä må teithagia atä rä u biogas rä ä teithagia må no gå kå tarä u niä for example nä ngorwo cetorete rå irå no gå kå nä ndä kä rä ä no nä farm this is your farm maitå ndakä rä harä a rä u ndekä rä raini kå rä a arugaga na biogas imwe na maä magå kama mahå yagä rio kå magä ra ona ndoo maigua nä magwethamba mahiå rä ona mageka atä a na nä ndoka bamu rä tondå nä yåkaga ikaraga gå thikå cigana rä warä ndingä thamba maä mahehu nä biogas pana gwakwa no gakorwo no rä u advantage ĩkorwo advantage ya biogas rĩ ta rĩu for example mũkũrũ ndatũra ndĩmũgũragĩra nginya gas nĩguo aikaranga kameko nĩ gathirire ngũrĩra ndũmanĩra rĩu ĩyo nĩ history na rĩu ona biogas aruga nginya akaruga gĩtheri na ndĩthiraga atiriri mugunda uyu in the near future turarora riu kindu ta miaka 5 iguka ni njui wina riciria ria riri kwa ndandura ona gukorwo mugithie na mbere ni riciria riu tugakorwo twiha ithen ya future ri ugura kwina marigo tunyihanyihie tuhande ona kwa super napier nyingi niguo mwanyita no kwa nicigo to for example space yo kuri no nyongerere adi the near future tondu for example tuthia dharahara na chafukata no chafukata urahuthira thitima through kuviziti akulima ngiri ndia chafukata ni yaranwo ni biogas riu ni kwa next time mwe kahende ngiri ndigakorwo ndina expenses cia thitima biogas yo ri no eraranike machine ndirenda riu atiriri utaro waku kuri mwiroreri kuri mundu mwirorera na ni njui to urimi wa ng'ombe urimi wa nguku urimi ungi o wothe ungienda kwira murimi ucio atia na hihi urimi ni urihaga urimi ri ni urihaga niguo but utia kitu challenges ya ndia to no kona for example ya ng'ombe to for example ya ciaciara maybe January uguo ri ciakinyagia rita 100 per day ici ng'ombe inya yokinyarire no to ri hetwo mbegu irathi reduce ke no ru challenge tukorana wa mukulima ni bei ya iria tondu gutuguragirwo bei ya ito ya gutemanga rũrĩa makuwa nĩ ndĩa brown kwa rũrĩa makuwa rĩ no ndwe warora ikire wara na returns rĩ ona ndwana kĩndũ kĩega no korwo na ndĩri ratwĩra iria nĩguo tũkwende mũrangaru kwa gavana kono wagamaka nĩ kuona ndĩri twagĩrĩra hau nĩ gũteithia kũrima tondũ rĩ tũboostaga na through ndĩri tũkona gacako racĩbu kĩndũ irio nĩ ũrĩgĩra kũu no gũkũ makiona rĩu macharĩ ta icio rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gũkũ mwena wa Kandarari nĩ ta kuga gũtirĩ na arĩmi aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe hihi mũngĩhota gũthondeka cooperative ĩrĩa mũngĩhota gũteithio nĩ thirikari mwĩ hamwe tondũ andũ me hamwe rĩ nĩ harĩ ũrũmwe na kana hathiaga atĩa it is very important kwa andũ no macokanĩrĩre mũform kĩndũ ga cooperative mũmenye wa mũrĩmi market ake iria rĩanyu rĩu niona for example ndĩna ng'ombe ta icio ũguo ABC rĩnda kwa ndĩna kabamu karĩ kangĩrwo harĩa toro we break ũguo rĩu njĩka ũguo ndĩ gũkũ ngĩinũka rĩ iria rĩa thaa mũgwanja hwainĩ rĩtikwendio gũkũ ngarĩkĩra ngari ngarenderia kĩ tondũ toro kũrĩa iria nĩ bei nĩ njega tondũ rita 80 iguo no gũkũ 45 wakenda rĩu gũkũ rĩu ndwagire kũ nĩ mande break even nĩ kũhĩtũha na rĩu rĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũgĩũka nawe nyonire wanyonia marima me harĩa ma macica na mũhathiaga atĩa na macica mateithagia atĩa harĩ ng'ombe macica nĩ supplement tondũ no igwa twĩha dairy meal the advantage ya macica nĩ igwa andũ a ng'ombe cia macica macica iko irio heu tondũ is already cooked and fermented rĩu ng'ombe yarĩa rĩ they take our time because of the absorption it's a direct injection that's true the direct injection rĩu ng'ombe ona maybe production yao nĩkoragwo igũrũ gũkĩra hete dairy meal tondũ ũgĩte wage macica irenga iria by a third ndĩrenda ũtũnengere namba ciaku cia thimũ no twĩre ũrĩa tũngĩũka gũkũ mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra kagombe kana ona mũndũ ũngĩenda gũka gũnyitanĩra nawe na ũndũ ũmwe kana ũngĩ namba ya thimũ nĩ 0721 290 334 na gũkũ tũkoragwo mwena wa Gatanga sub county Kiumbu-inĩ ward na itũra rĩtagwo Rũkoroi village nĩguo na mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma gũkũ this is an open farm nĩ gũka tũcenjanie ideas ũthome ngũthomithie nawe
uthomete kaundu uthi ukure otani niguo na ndio no turinyua karia na karia mo itiguo ni muno goko menye turacamukia karia na biogas itiguo ona marigo na tucoka turia itumbi nyonie no urithagia nguku itiguo thank you muno ucio tagwo bwana kuria na githomo kiega kiria twarikia kuma kwamukira kuma mugunda uyu ririkana kuma ria tuingirie twambiriirie horo wigie urithia kana indo iria fonda iria wagirwo korwo ngihe ng'ombe kumania na hau twahota guthiururuka mugunda uyu na warikia kuona atiriri ona wewe na mugunda munini no uhote gukorwo umanage no ukorwo githondeka mbeca ciaku tondu ng'ombe ungihota gucirima na njira ria yagiriire ni ugukorwo githondeka mbeca no undu umwe arikia guteterithia ni ati no mwaka wigitire tondu kwigita tiguoya na nikio tunyitanire hamwe na CIC Insurance gutigirira ati we ni wahota kwigita na wahota kurithia ng'ombe ciaku na njira ria yagiriire tamenya hau niho twarikiria tafari itu ya muthenya wa umuthi nginya kiumia gigoka njitagwo kimiti wa gitau tafarira ni mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe twaririe riu twathi kunywa karia na bwana kuria ukababa tu karibu wahota kwanurwa yani ukahotha muhoro wa ng'ombe thengio niki waku haha noneka ni gugikurumba kanyamu sawa bothi ugathie thengio muno thengio On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. hura mbica wakite mucii kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio bengi ya HFC makurehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge brotici ni cia muigana wa kutovanika na ci barabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort ni ithaa rimwe tu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana ugithie wira mwena wa Nairobi Keno Murang'a Thika ona Meru guku kwina mai thitima barabara cia maramu na makiria kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka broti ni kwambiriria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rihage kahora kahora ni undu uhoro makiria hura 0769 755 855. Urimi wa nguku ni ugumagirwo ni mathina maingi ikuo cia nguku ng'ima ona kana njui ni igutha inene kuri murimi merimu mingi yumanaga na germs ciaga-ini murimi ndugakire urimi waku githarara huthira Benzal G3 in 1 Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals ni dawa ya mwanya ya kugacirithia urimi waku iroraga germs nginyagia gikiro kia 99.9% na kurigiriria mirimu ta Newcastle na Gumboro huhira Benzal G3 in 1 kona-ini ciothe ciaga-ini ciaku ona mirango-ini Benzal G3 in 1 iroraga ikagiririria na ikahukia kuma Osho Chemicals Limited.
Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited Muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Neithe tukite gucokia mwihoko thogora-ini wa migunda. Kigathi Kionywe, Director Hosteps Hold Limited, we bring to you a new project located in Kikuyu, Kamango, going for 990,000. I'm Bernard from Golden Green Properties Limited. Currently, we are selling land at Nanyuki at 575,000. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website www.realtorsolutions.org. Ni ceceni ya Inoro TV. mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu abunge kuhingiririo kuingira wabici-ini ciao KICC kumana na thiri wa marihi ma nyumba. All the people who disappeared have or who are abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes, and I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. President kuga andu othe aria manyitirwo migwate ni manyitithanitio na family ciao. Na ndio mimi nataka tuendeleze urafiki. Na hii urafiki tumeanza na Matiang'i. Yes. Mungu akitujalia tutakuja kupendana na kufurahiana na tutatembea pamoja. Ndio. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kwiyeheria kiama-ini kia UDA. Atumia ndigwa guteta kuhatiririo riria marakinyira ihoto ciao. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uranyamukira uri guku kwa Inoro TV ni cirikitie kwihanda thaa ithatu cia utuku ona mane mohoro maria tukuhaririirie kuma kundu na kundu gutiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi ni ngikunengereria njitagwo Ikuo wa Mboci na mwathiriri na njira ya moko nake agetwo Liz Wangari. Ririkana no twandikire kugerera 22 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV niguo tukorwo tukiaraniria nawe na nguririkania haria tukirikiriria nitugikorwo na ndereti iri rakiurania uria uteti uthiete na mbere guku bururi-ini na makiria kumbwo gwa ciama citiganite cia kiuteti na makiria kuria mwena wa kirima-ini. Koguo tukiambirĩria maria tukiri namo ni ati abunge aigana una maumanirie na kuhundura mirao yao thutha wa gukora wabici ciao iria ciri nyumba-ini ya micemanio ya KICC ihingitwo
kumana na kiria kiratwika ni thiri wa ciringi milioni 50 na marihi ma nyumba. Giko giki gia giconoko kiyumiritie riri komishoni ya mihango ya bunge PSC yugite ni rerutaniria kuriha thiri uyu na urugamiriri wa KICC ndufatie gutashukia ikinya ria kumahingira wabici amu ni marihite gicunji kinene kia thiri ucio. Kafura Wachege ni uratuhingurira mohoro maito. Matanya ma mwaho wa abunge magutungatira muingi wabici-ini ciao iria iri nyumba ya micemanio ya KICC umuthe matungitwo ni giconoko kinene thutha wa gukora wabici ciao ihingitwo na itihingitwo tondu mari rutha ona kana guikiria nja ende ni kumana na thiri wa marihi ma nyumba uria umagumeire. Kuratwika wabici cia amwe a abunge itiriheirwo thiri wa ciringi itanyiheire milioni 50 gukirikana urugamiriri wa KICC weyumitie kini kwaga kuhingura wabici ici gugitwika komishoni ya mihango ya bunge PSC eguthina mbere kuonia ngata murigo wa marihi uria umigomeire. Kuhingwa kwa wabici ici kuhingite mihango ya bunge, oho abunge makiaga gukinyanirio motungata mavata ma githirikari hamwe na kiwanja kia ngari kia Komesa. Kuringana na marua maria matumirwo tariki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2025, obici ya murugamiriri wa mihango ya bunge PSC ni ahoire utongoria wa KICC ureke maikarange guku magibanga kuriha thiri uyu. Ndeto eno ikirurumura ciuria nyingi gatagati ka muingi ciegie uria thirikari ingitikira gukinya haha gutitika murigo wa giconoko. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kafura Wachege. Ni ngatho Kafura Wachege ni undu wa riboti iyo. Tugithina mbere ni ati President William Ruto riugite ati andu aria othe manyititwo migwate ni manyitithanitio na family ciao na keranira ati maundu maria aria manyititwo migwate matungirio gutiri hindi mu Kenya ungi ugatungio makiria ni undu wa mirugamo ya uteti. Miario ya President Ruto akinyita ugeni President wa Finland no Alexander Stubb uria uri icera-ini ria thirikari ria thiku 3 yumburite uhoteteku wa thirikari gukorwo na umenyo wa namba ya aria othe manyititwo migwate na aria mamanyitaga niguo President Ruto aubuke na uburi uyu. Waweru wa Nyambura no waratuhinyiri icio. My brother, Mr. President, how are you, sir? Welcome to Nairobi. Icera ria githirikari ria thiku 3 ria President wa Finland Alexander Stubb mutongoria wa bururi utite na njira nene ihoto cia muingi na kwarira mitaratara mirikiru ya kuhurana na ungumania riarire kiharo gia thirikari ya Kenya kwihatura thitango cia wagarari wa ihoto cia muingi makiria kunyita migwate aria maramiruta mahitia kumagera ngero na njira ya kumaguraria kana kumoraga. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. President wa Finland erigirirwo gukorwo na giikaro na ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi mbere ya akujite gibari icera-ini riri na itanya ni kuringithania kana thirikari ni iraria ma gwakinya ni kuheana mathabu matari no cuke ma uthingatithia wa ihoto cia muingi guku bururi-ini na kugitira wiathi uria a Kenya mahetwo ni gatiba. Democracy is something that you not only have to protect, but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. Iguru rigi thabari ya arutwo makiria ma 600 aria matwaragwo university-ini itiganite cia Finland ni thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ende magikungio wara na magitunywo mamilioni ma mbeca makirihira thabari citakinyanĩire
angĩ magĩthiĩ kũnyamarĩkĩra kũraya na mũciĩ gũtarĩ na gĩthomo marĩhĩirwo ũndũ wacũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na amwe makĩruta muoyo. President Stab augĩte atĩ ndarĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ thengia thirikari ya Kenya kwĩrĩra a Kenya atĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwethera arutwo aya kĩhoto. I don't know the specific case, but of course anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ magĩte na mĩario ya ũnyitanĩri gĩthomo-inĩ, ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria, utaaramu wa kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Ĩndĩ ũndũ wa mwanya no ngirimiti igĩrĩ tu ciĩkĩranĩirwo kĩrore, ĩmwe arĩ ya gũcenjania meciria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũbarothi, na ya kerĩ arĩ ya kũnyitanĩra mĩario-inĩ ya thayũ na ũrũmwe. Thirikari ya Kenya ĩranĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũnyitithania ũndũire wayo makĩria wa wathani nĩguo twarane na wa bũrũri wa Finland nĩguo ũrata wa mĩaka 60 ũmatamatio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩtigana na riboti ya Wawerũ wa Nyambura nĩ atĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua nĩ andĩkĩire kĩama kĩa UDA marũa ma kwĩyeheria wĩra kĩama-inĩ kĩu. Andĩkĩte marũa macio rĩrĩa atanyĩtwo kũrugũria kĩama gĩake kiumia gĩkĩ. Augĩte nĩ mekũhagĩka mũtaratara wa kwamũra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro yao hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire gatagatĩ gake Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Mbere ya anĩrĩire kĩama gĩake kĩerũ kiumia gĩkĩ, mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua nĩ umĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Ekĩte ũguo kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, akĩoneka tarĩ harĩria nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩama kĩrĩa augĩte kũrugũria kiumia gĩkĩ, akiuga gĩgũkorwo na amemba kuma icigo ciothe cia bũrũri. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa, na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini. Ateti arĩa anyitanĩte nao na kũmba mũng'ethanĩro marĩ na ciama ciao, ũguo no nginya makorwo na gĩikaro gĩa kũrĩkanĩra ũrĩa makanyita mbaru gatagatĩ kao nĩguo kang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Na maga gwĩka ũguo magekora harĩa Mwai Kĩbakĩ na Kenneth Matiba mekorire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 rĩrĩa magayũkanire na kũgayania kura, ũguo Moi akĩhotana. Zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote. Mimi Rigathĩ Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi, nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi, nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra matinahĩtania na kwanjia gũikania nja thutha wa gĩthurano. Gachagua augĩte mekuoya mwerekera wa ciama iria ciandĩkanĩire Ngirimiti na Kenya Kwanza, ta ciama cia PA, Ford Kenya na Maendeleo Chap Chap. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake. Ndio ikuwe structured party to party. Gachagua heanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ cira wa kũhagũrwo gwake ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio magoti-inĩ,
akiuga ari na mwihoko magoti nimekumutheria. Niko na imani na mahakama ya Kenya na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti 4: Magistrate Court, High Court, Court ya rufaa na ile Supreme Court. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine, na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Ngiribotera Inoro TV, Gitago Muriuki wa Mushoki. Gatho Muriuki wa Mushoki. Na tugithina na mbere ni ati gikundi kia abunge atumia nigiukirire mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni undu wa kuregana na maritwa maria mamuritwo guthurimwo ni bunge niguo matuike makomishona a commission ya ABC. Makiaria hindi ya mucemanio wa tafarira ya Inua Mama mwena wa Heni Kinangofu guku ni kaunti ya Nyandarua. Abunge acio maugite ni makahitukia maritwa mau niguo kamiti iyo yanjiririe wira wayo. Mwandiki witu Simon Gure ari na ripoti yo makiria. Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuregana na aria mendekithitio gutongoria commission ya ABC, riu abunge acio atumia ni mamukirire makiuga mateta make matire na muthingi o wothe. Watu wa Kenya, tuulize kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, tumuulize anataka IBC isikue. Kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Sisi tunaomba IBC kuwe in place. Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCS wenye walikufa, hizo wards zipate MCS. Mogereire ati hari bata kamiti ya ABC ihotithio kwanjiriria wira niguo ona ihote gutabania ithurano nini icigo-ini citiganite iria citari na arugamiriri. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground. They should stop yapping and go to the ground. They should stop making a lot of useless noise and go to the ground. Ama ni kushindwa wanajua atashinda na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Hiyo maji yako yenye haina sukari atuitaki hapa. Maugite wona maritwa mau makinyio bunge-ini makamahitukia hatari kuria marigu, makiuga aria mararegana na aria mendekithitio ni andu endi na matarendera bururi uyu wega. Kahinda-ini o kau ni makinyiriirie ati matiraregenyuka hari kunyita mbaru thirikari, na oho makoria muingi wa gicigo gia Kirima gwithema na atongoria aria makoretwo makihura thirikari. Sisi kama wajumbe tunangoja hiyo majina ya kuje hapo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasumbuka, hawajapatiwa maendeleo, hakuna mtu wa kuwaongelelea. Kwa hivyo please, mkienda ambia watu wetu sisi tunataka IBC ikuwe constituted, ndio hata tutajua representation na going forward kama elections zitakuwa sile za haki. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na tukiuma kaunti ya Nyandarua ni ati mwandiki mukaru wa utungata wa muingi Dr. Jane Imbunya ni agite na giikaro na urugamiriri wa ruhonge rwa andu ethi NYS kwaririria ugacirithia wa utungata ruhonge-ini ruru. Mamwe ma maundu maria mekirirwo ari gucenjia mutaratara wa mathomo na gwikirira thukuru ciao macini cia kiriu niguo gutigirira arutwo ao ni makinyaniirie kuringana na mahinda. Na ta uria Wangui wa Mwangi aratariria, umwe wa maundu maria maroria marorwo kana ni guthukirwo kigina kiiganu gia gukinyaniria wira wao. Giikaro-ini kinene kia ruhonge rwa NYS Nairobi ni kwa mwandiki mukaru wa utungata wa muingi Dr. Jane Imbunya agite na giikaro na maafitha anene ruhonge-ini ruru kwaririria mutaratara wa kugacirithia utungata wao. Can you imagine just how much we can do together in public service to get this country to where it has to be by harnessing the potential of our youth? And that brings me into this institution today. Mufango wa kuongerera muigana wa makurutu kuma 2020 nginyagia 100 ni umwe wa maundu maria mamurikitwo gukioneka bata wa kuongerera kigina o hamwe na aruti a wira. NYS continues to train thousands of young Kenyans annually. However, the growing demand, especially following the presidential directive to increase intake,
calls for urgent support. Niguo gutigirira arutwo aria marathomera kothi tiganite ni akinyanĩru no kuonekete bata wa gucenjia mũtaratara wa mathomo matwarane na mahinda na oho macini iria cirĩ kuo ikorwo irĩ cia kĩrĩu. We have serious shortage of teaching staff. Secondly, accelerating mandate to develop curriculum, train and award certificates. This actually, it means amending our act in some areas we have captured in the bill so that we can have our own curriculum, you train and we certify the young men and women. I have already made an appointment with the Attorney General to begin this conversation on this policy on curriculum. It's truly at the core, you know, of my vision for NYS. Unyihu wa kigina ni ogwetetwo ta muhinga munene makiuga mwaka uyu wa kigina hari ciringi bilioni 25 iria marabatara mahetwo ciringi bilioni 10 tu. Ni muhimu kwamba kama serikali tujaribu iwezekanavyo tuweze kuwapa mgao unaotoshana na mahitaji yao hapa, kwa sababu kila mwanafunzi kila siku anatumia karibu shilingi 300 kwa chakula. Mathire maria honge ingi cia thirikari na itare cia thirikari matarihite mautungata uria NYS mahete na muhega ungi mari muigana wa shilingi milioni 896. Jambo lingine ambalo limenileta hapa na ni jambo kuu ni kuhusu hii commercialization of NYS, na hatuwezi tu tukasema tunataka cheti cha kuboresha biashara hapa ili tukuze uchumi bila kuwa na mpangilio maalum. Dr. Ibunya ni eranire kuruta wira ate gukoma oro nginya tigirire mitaratara ino yarirwo kwageria NYS ni yakinyanira. Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho wa Ngui wa Mwangi. Na tugithina na mbere ni ati thirikari ni ihotorete kugitira kihoto kia atumia a ndigwa ona arume aria matigwo ni atumia ao gutigirira matina tunyukithio o indo ona kana ciana ciao. Minister wa Gender niwe Hannah Cheptumo augite honge citiganite cia thirikari hamwe na ikundi kiumbe ni ciguthie na mbere kurutithania wira gukinyaniria ihoto cia atumia a ndigwa. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Ona thengia wa mawatho maria marikuo makugitira ihoto cia atumia a ndigwa na arume aria matigwo ni atumia ao, ihoto ciao cithietio na mbere na kurangiririo na makagithio kiene. Many widows are treated as financial burdens by their families. They are vulnerable to losing their rights and property, to inheritance, or even being forced out of their homes and communities. Minister wa Gender Hannah Cheptumo ni ugite thirikari kuhetukira honge mwanya mwanya ni guthie na mbere na kurumbuia atumia a ndigwa ona athuri aria makwirwo ni atumia ao gutigirira ati ni makinyira kihoto kiao. I want to assure you of the government support, my support for widowed persons in Kenya in ensuring their rights are safeguarded. Watho niguo ni uragitira atumia othe in general. No ni haha hena mianya ino igatuma riri ate mutumia uyu tondu ndari na muthuri tondu gutwika muthuri niwe gitugi kia mucie ni wonyitagirira mutumia gitugi giki kia mucie kieherai mutumia uyu araga kunyitirirwo ni undu wake. Gikundi gia CTWO kiria kirumbuyagia atumia a ndigwa ni kiunanire njungwa na maabitha kuma honge mwanya mwanya cia thirikari gwetha kihonia kia mathina kihiri maria magumagira atumia a ndigwa. Tondu twanakorwo nginya na watho wa atumia a ndigwa twanendo thie bunge wagwirire ha ni hatwatereire ikinya na nikio turaikarire turauga tugwikara thi tuthondeke joint communique twaririe thirikari. Gutunyukithio indo ciao ni thina munene ugumagira atumia a ndigwa, aingi makiuga njira ya kuona kihoto ikoragwo ngunderu. Na ringi ni indo methete na athuria yao tondu gutiri mutumia wikaraga kihiko-ini o gwa tegwika kaundu. Athuria ya ndigwa nao watho ni witikiritie ati kwiragwo surviving parent muciari uria utigitwo ni ungikara na ciana. Gukinyaga ha nginya athuria ya matigitwo ni endu ao atumia ao aria magire nao ciana ici makerwo matingikara na ciana. Kuringana na ndari cia ruhonge rwa ndari bururi-ini cia mwaka wa 2019,
aria makwiriirwo ni atumia kana athuri ao ari ni gicunji gia 15 kia muingi wothe wa bururi. Kuona kuri na mawatho maria maturitwo ma kugitira atumia a ndigwa ona athuri aria matigitwo ni atumia ao, kiria kirendekana ni honge citiganite cia thirikari kurutithania wira gutigirira ihoto ciao ni ciakinyanirio. Ngiribotera Inooro TV ndi thukuru-ini wa mathomo ma thirikari Kabete, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ona ndakeigua ona mũndũrũme onake rita rĩrĩ onake nĩ aragĩteterwo rĩrĩa agĩtigwo ndagatuĩke ona wa gũgĩtunywo ciana iria atigĩirwo. Reke twambe tũikĩrie tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Florence Wairimũ ũrĩa ũheanaga motungata matarĩ marĩhi moro. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikabagara tigo thoni cio hekare Nikabagara ngimana saba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website www.realtorsolutions.org. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nokomenya kuma muthenya na twirigaine nawe. No andeithiria na ngiyukiriria. Oh, na riu I'm doing fine. Tugicemania nawe wanjirite atia? Urenda tukahikania. Kari thutha wa miaka igana. Nĩ wega ni tha ici ndi student. Ndithandia, ndigaritie mwaka ucio umwe ndikie. But still tunaweza anza maisha.
nĩ ngatho mwĩroreri we ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia o marĩa tũkĩrĩ namo na marĩa tũkũharĩrĩirie o ta ũrĩa ngwĩrire nĩ gũkũ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Na tũkĩrora marĩa tũrĩ namo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa Florence Wanjiru wa Kapĩ erutĩire nĩguo gũtungatĩra mũingĩ nĩ gũtabanagia kambĩ cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi makĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Wanjiru arauga andũ a icigo imwe cia mwena wa Moro kũrĩa arutagĩra wĩra nĩ makoragwo na mĩhĩnga mĩingĩ nĩ ũndũ wa mathibitarĩ kũrĩhĩria kana kũhinyĩrĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe mahũthĩrĩrie gũthiĩ thibitarĩ na mũthia-inĩ makaremwo kwererwo nĩ mĩrimũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Rĩrĩa Florence Wairimu aratungatĩra arwaru aũraga ngũbia ya mũtungati wa arwaru agekĩra ingĩ nyingĩ iria itũmaga akorwo arĩ mũrata wa hakuhĩ wa arwaru. Inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno, Ngai witũ amũrathime. Kuma mwaka wa 2012 Wairimu akoretwo agĩtabania kambĩ cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũndũ gũtiganĩte na makĩria mwena wa Molo akĩenda gũkinyĩria andũ arĩa maraihĩrĩirie mathibitarĩ motungata. Ndonire andũ mokaga na blood pressure igũrũ mũno na ngarigwo kĩrĩa atĩa thibitarĩ. Ndarĩ athiĩ thibitarĩ kũrorwo. Ũngĩe na cukari na ndarĩ amenya, ũngĩkane na cukari no ndarĩ atuĩka guided kũrĩ irio ihana atĩa. Kwoguo nĩngĩona nĩ wega nayo ngiuga nĩ achievement iria nyonete kana ndĩ nayo kuona nĩ hotete gũkinyĩra andũ aingĩ mũno mataroe mena thĩna. Tũgĩcoka tũkĩongerera tũkĩona rĩrĩa andũ akũrũ mokaga gũthondekwo na nĩ makoragwo marĩ aingĩ nĩ maikaraga nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno makahuta. Tũkĩanjia program ĩngĩ twathondeka andũ Christmas nĩ twaigire tũmaheage irio cia thigũkũ na tukamahe mĩrĩngĩti nĩgetha kũmonia nao nĩ tũmeciragia na nĩ aciari aitũ. Nĩ tabarĩra ĩmũteithĩrĩirie gũtungatĩra andũ arĩa rĩmwe mariganagĩra na kũriganĩra kwao kwahota gũcũngĩrĩria hathara nene. Ingiuga nĩ achivĩte na ngoro yakwa ĩgakena kuona nĩ nginyagĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti magathondekwo na makemenya. Nĩ kũrĩ andũ tũthiaga na mũndũ agĩire blood pressure na ndoĩ, ũngĩ nĩ agĩire cukari na ndoĩ, ona ndoĩ thibitarĩ, and especially andũ aya akũrũ na athuri mũno. Ũgakora mũndũ nĩ agĩire mũthiori ona ndoĩ, na nĩ ndonire nĩ ngenaga nĩ kuona nĩ achivĩte. Wairimu nĩ kĩonereria kĩa mũtumia ũtuĩte itua rĩa kũrehe ũgarũrũku kũrĩ mũingĩ akĩhũthĩra mweke ũrĩa arĩ naguo na aroria andũ arĩa marĩ na ũhoti manyitanĩra kwagĩrithia matũra marĩa mamarigicĩirie. Atumia nĩo kũgũrũ kwa economy, tondũ hatarĩ atumia ndigwĩciria economy ĩyo no ĩkorwo ĩ njega. Tondũ mũthuri ũkire no ngoro ĩra mũtumia ndarĩ wĩra no omenyagĩrĩra ciringi o rĩngĩ nĩ aigĩirwo kagũkũ gake, rĩngĩ nĩ biacara aigĩirwo agagĩteithia mũthuri ku improve the economy of the family. Na no njuge atumia matuĩke encourage. O ũrĩa motungata make maragĩa ngumo noguo ũma wa namba nene ya andũ arĩa marabatara ũteithio ũreyumĩria na nĩkĩo arauga ndarĩ araithĩrania wĩra ũrĩa angĩenda kũruta. Niĩ kĩrĩa ingĩenda ingiuga no nyende kwa chief nĩ kuona andũ aitũ maikarĩte mena afya, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Tondũ rĩrĩa mũndũ araturwo nĩ mwĩrĩ ndangĩhota gũthiĩ gwetha ciringi ona ndangĩhota ona kwĩrutĩra wĩra. Kĩrĩa niĩ ingĩenda ku achieve nĩ kwenda kuona andũ aitũ nĩ maikara na afya njega na nĩ akenu na mena thayũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Florence Wairimu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ ngatho Gathoni wa Njihia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ hamwe na ahũthĩri a barabara ya Maumau makĩria kuma Karũri gũthiĩ Kanyenya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ ũmenereirie mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩyo kuona rami ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ yambĩrĩirie kwambũka icigo-inĩ imwe. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũingĩ na atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie mwene kandarathi ũyũ kwamba kwaga kũrĩhwo nginyagia acoke kũu na gũthondeka kũrĩa bara ĩno yambũkĩte. Waki wa barabara ya Maumau nĩ ũteithio mũnene na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa matũra marĩa mothe tuĩkanĩirie.
no negithiaga na mbere gwikirwo rami. Muingi wa Kangema ni umenereirie mwene kandarathi uria uramiaka kuona rami iria iriga gwikirwo kuma Kiruri guthie Kanyanya-ini ni yambiriirie kwambuka. Atire wira turuteirwo na ni mbeca turutita turengagwo magoti na riu mafu-ini maratathi megukiuga barabara ni njake na ni barabara iria itari na uteithio ingituhe. Angikorwo barabara ino ndikininite ona mweri na gutuike riu barabara ino ona ikiritwo ni barabara yakirwo miaka 50 riu no turigwo ona magoti maya turakiruta maratuteithia naki. Muingi uyu ugite mena guoya one giaka guoya ya kwaga guikara ihinda iraya tambukite angikorwo guthie na mbere gwakwo. Tukoretwo twiroreire bara ino igiakwo turutirwo wira mwega muno ni muhecimu agatwaririria tuthondekerwo bara tugacoka tugekwo ndu wa wana utari wonekana. Bara ino ndininite mweri umwe kuma hindi ria yathondekirwo na riu ihana itomboya ona gutingirwo kwira miere kiritwo. Factory niyo iratikaga action ya guthondeka barabara ino igathie ikagura sesi yao igicoka ikio ni thirikari bagitunya factory igithi gwa thirikari na wira ucio matiraruta wa barabara. Goko ni twendagia matunda, ni twendagia macani, ni twendagia ona kahua no akure guku gwitu, kuri iria riendagio guku gwitu, turikuaga iria na mugongo tukaruta ha tugatwara Kangema. Gukiri uguo mubunge wa Kangema Peter Kihungi no ri ukoretwo muharine wa mbere gutindika thirikari irikie barabara ino oritie ruhonge rwa KENHA kwaga kwamba kuri hamwe ne kandarathi uyu nginya acokere kuria guothe rami yambukite. Ihoya riria twari nario ni tugie rami etigwa na tukahoya Ngai tuira turagia maru Ngai muthenya umwe agatuhingira kiama tugie rami na tani data MP de na ruo ruingi muno ni ati wira uria urarutikire ringi ndunauma wega uria tungienda. Koguo uria tungienda kwira KENHA ni ati ni turabatara wira quality thiini wa wira uyu. Muingi no uritie thirikari itigirire barabara ino na iria nyitithanagia kaunti ithano cia gitaru kia Mount Kenya ni yekirirwo kigina kiiganu budget-ini ya mwaka wa kigina wa thirikari uria twerekeire. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiruri Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ ekwĩrwo atatũ a ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kaunti-inĩ cia Murang'a, Nairobi, Kiambu na Kirinyaga na Naikuru na arĩa maikirio ngono taũni-inĩ ya Kangema mũthia-inĩ wa kiumia nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Murang'a mũthenya wa ũmũthĩ. Atatũ aya arĩa nĩ Caroline Nzilani Mweni kuma Kitui, Caroline Nyambura Kairũ kuma mwena wa Iego Kangema na Godfrey Kimani Njeri kuma Kiambu matuaga nĩ andũ marahe lifti ngari-inĩ na waingĩra ngari-inĩ yao magakũgarũrũka na gũkũhinyĩrĩria ũrute mbeca na thimũ na wakĩaga gwĩka ũguo magakũhe mĩkana ya gũkũraga kana gũkũgera ngero. Makinyirio mbere ya mũcirithania Eric Analo Musambai ũrĩa wathanĩte mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7. Maabitha a DCI magĩthiaga na mbere gũtabania ũthuthuria makĩria. Atatũ aya magacokio igoti-inĩ tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. The application by the prosecution for denying the accused person's bond and also the application by the defense to grant the accused bail. So in the interest of justice and in order for this court to make an informed decision whether to grant or deny bond at this particular juncture, I do direct the probation officer to file a pre-bail report within 7 days. So we can have a matter mentioned next week to confirm filing of the pre-bail report and for further orders. Na rĩu tukirora cia wonjoria nĩ atĩ Peter Kamoni kuma mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ athundũrĩte sauna ya mwanya ĩrĩa yakĩtwo kũhũthĩra mbaũ ngũrani na iria ĩtũrĩtwo na mahiga. Na ta ũrĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratarĩria, sauna ĩno ĩgucĩrĩirie andũ na njĩra ya mwanya. Tabarĩra ya ũthundũri ũmũthĩ ngũceretie mwena wa mairo 6 nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru gũcemania na mũthuri ũthundũrĩte sauna ya kĩrĩu ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre kuo tũmenyane nake nĩgetha twĩre maingĩ makonainie na ũthondeki wa sauna ĩno ya kĩrĩu. Karibu. Sauna ni
ta uria ungithie thibitari ni handu andu maigagira thiini magathigina mwiri wothe na ndiro rathigina mwiri ucio waku ri ukaruta giko kiria giothe gikoragwo thiini wa mwiri waku. Riu sauna nyingi iria ndanona cikoragwo ciakitwo na mahiga nowe ni uranjirire thundurite ya mbao hihi mutaratara weno yaku ya mbao wambagia undu uria utumite ikorwo itofauti muno ri ni riko rirona tondu sauna iria ingiri maita maingi ciakagwo na mahiga na wona ciakwo na mahiga ri yahiũhio na mwaki ri igacoka igathitũrwo na maĩ nigetha irute urugari no ri sauna eno itu uria tumiakite ikoragwo ati ni gutheruka iratheruka na hindi iratheruka uguo ri ni tukoragwo tumikirite herbs koguo ri na ikoragwo ena urugari utarathira urugari utaranyihanyiha urugari wayo nduthia iguru kana ugacoka thi no urugari wayo ri ni ukoragwo na mutsa thiini wayo koguo ri mundu aingira kuu ri ndangiriyo ni mutwe na ndungigia na mathina o mothe tondu riera riri ri thiini ri ni ri balance itwo uria riagirire. Recommended time iria yagirire gwika thiini wa sauna wagirirwo ni gwikara ndagika 45 no ndungikara ndagika 45 sauna oro rimwe yothe no mundu ni ikaraga tari mundu angiuka mugeni ri agirirwo ni gwikara sauna ndagika 5 akauma akahuruka akanywa mai agacoka sauna na ungigwa mwiri waku ni uragwitikiria tondu mwiri ni wira mundu ri no ikare ndagika 10 ukauma ugathii ukanywa mai ugacoka warikia kuhuruka ugacoka sauna ringi. Ni mwene ni ndari na thina wa mugongo na ni ndari na thina wa githuri na ndari na thina wa pressure ndari na thina wa cukari maundu macio mothe mari thiini wa mwiri wakwa no riu hindi iria mwanake umwe wari murata wakwa anoticirie ati ndina thina piuri anjirire akinjira ningutwara handu nina ni ngimwira riu ri ni ndirona ta ndirabatara guthii handu tondu riu ri ino miri ni twomenyerire akinjira aca ningutwara handu ngimwira ni sawa riu muthenya umwe ni andwarire handu hetagwo Kabarak akindwara na hau uguo kwi kundu gukorwo na sauna na sauna icio ciokire muno hindi ya corona tondu niguo andu manjiririe ku experience na kumenya ati sauna no iguteithie oro wa kwiruta thiini wa mirimu ya corona ki riu ri twathie ri riria ndathire kundu kuu ri experience iria ndageire muthenya wa mbere ri ni experience njega muno nginya igituma njigwe ndirithiaga every weekend koguo ndathiaga o weekend nginya ngikinya handu ngiuga riu ri iyo imeenda sana ni guthondeka yakwa ni guthondeka yakwa na ndanjirie gwiciria guthondeka yakwa ri ni ndarorire challenge iria cikoragwo gwi sauna ngiuga ndikwenda thondeke o ta iria ingi ciina challenge maybe ya gutinda ugitiriria mai na ki ngithondeka ngithundura nyamu itari na itari thiini wa system itari kuo ngithundura kindu kieru na nyamu yo ndathondekire ri igikorwo i njega muno ni turakira andu sauna na andu ni makenetio muno ni sauna iria turaka na andu ni maragituhe wira na uria ungi wi hau ri onake maybe utamenyete na no wende mukawa-ini wake hihi gwake mucii kana o handu ena biashara no tumakira biashara no tumakira sauna. Asante. Thank you so much. Mwirora ringwiciria no akionera na no akiiguira mathaa makwa mathiite muno ndikuongerera undu ungi ngwiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge kana unjite sauna 002 ni ngatho muno. Asante sana. Tucoke kuo tuthie na mbere tuthie tucoke kuo ni ngatho Investor 001 na ni ngugwetha nigetha ukindware ona ni thondekerwo yakwa ngakirikaga kuo indi tutanavokinya hau reke tombe tutengere kuria thoko-ini citu turore mathogoro ma indo itiganite uria cikorirwo cikiendio.
tukimulika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko-ini ya Kawangware Nairobi na thoko ya Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tugukorwo tukiringithania mathogora ma irio nyumu. Mboco ya mwitamani ikonia ria kilo kenda thoko-ini ya Kawangware irendio ciringi 10,350 na guo Kirinyaga ikendio ciringi 8,550. Mboco ya yellow beans thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 12,330 na guo Kirinyaga ikendio ciringi 15,750. Mboco muthemba wa irimu thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 8,100 na kuo thoko-ini ya Kirugu ya cikendio ciringi 11,250. Mboco muthemba wa Rose Coco Kawangware ni ciringi 10,350. Kirugu ya cikendio ciringi 11,700. Ikonia ria thoroko thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 8,550 na kuo thoko-ini ya Kirugu ya cikendio ciringi 10,800. Njahi ikonia rimwe thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 7,200. Kirugu ya cikendio ciringi 11,250. Ndego ya hybrid thoko-ini ya Kawangware ni ciringi 6,000 na ciringi 3 na kuo Kirugu ya ikendio ciringi 10,000 na ciringi 800. Na maciaro mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ngikwendithiria onjoria mwega nie njitagwo Weru wa Mwangi. Aru mwirareire kitwambe tutengere kuria iharo-ini nigetha turore maundu uria maragithi na mbere na njamba cia mithako uria cirekigariura. Tukiambiriria ciegi mathako ni ati timu ya Zetech ya iritu muthako wa ikafu ni thiete na mbere gwika wega ligi-ini ya bururi ya muthako uyu na thutha wa kwandikithia uhotani wa ikafu 65 kwa 24 igithaka na timu ya the Swedish ira hwaini kiharo-ini kia Nyayo Stadium. Zetech iraigiriire uhotani munene kwata-ini ya mbere ya pointi 19 gwa 6 na uhotani ungi wa ikafu 23 gwa 9 hari kwata ya keri kuria ngucanio ino irathire half time. Zetech igitongoria na ikafu 42 kwa 15. Kwata ya gatatu ndirari huthu kuri Zetech kuona irageire uhotani wa ikafu 8 gwa 6 no iracoka gwika wega kwata-ini ya kana na kugia uhotani wa ikafu 15 gwa 3 na kuinukia uhotani uyu munene. Uyu urari uhotani wa kana hari ngucanio 5 iria timu ino ithakite kuma mweri wa 2 na maumirira maya mabeyandikithitie nginya namba 2 thutha wa timu ya Fegi ya Equity. Hari maumirira ma ngucanio ingi iria irathakirwo ni timu ya Strathmore University irahotire timu ya Storm Women na ikafu 69 kwa 24. Weekend. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa icio cikigimainie na mathako na tore ngukwirite hau kabere ni ukorwo gitwariria kuhitukira mitambo itu ya ukinyaniria ya 22488 kuria kwa Inoro YouTube wathie kuo twikuona Citizen Digital na tore ngukwirite ntuko tukirora uteti wa ciama uri uragithie na mbere na maria maingi maragithie na mbere guku bururi na ngakiona mugeni ni arikitie gwikinyia kiri studio-ini akiumitio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni gukorwo acokereria tukimumenya makiria na turikire thiini wa ndereti. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town city tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start.
Nagia, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibrikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway-ini no yumete Mari ithiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka, ukai mugure. Gen Z he kindu kenjuge ni ta patience tutakoragwo nayo na ni twendete kuona right itu. Andu aya marenda umahe wira muiguanire na wira uria ndiraruta, for them they are for the quality. Nuona na mathaa maria marahuthira turabatara kugia na understanding na ndoe twina miaka mingi tugie na kindu gigwitwo open minded, tukoto open minded ati technology ni cenjetie. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Nĩ twaingĩra ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa mohoro ma Inooro TV marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na rĩu tũraingĩra ndereti-inĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere. Nĩ ndakiona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra ngeithie mheshimiwa, koguo nĩ mũmenyere nĩ mheshimiwa tukĩrĩ nake. Twĩna mheshimiwa Njeri Maina kana Njeri wa Maina, nĩ mũtumia mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wega mũno. Wa mbere njokie ngatho na ngeithie mũikari wa Kĩrĩnyaga na mwĩroreri wa Inooro o harĩa yarũma, na ngeithie Senator Kamau Mũrango, MCA Mathenge na Maitũ Wanjirũ mũciĩ kuria mwena wa Kithingoti. Ni wega ni kuririkana andu aku. Ndĩrenda tũthie na ihenya mũno na tũgũkorwo tukirora uteti wa ciama. Bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo tukiona maũndũ maingĩ kuma o gatene ciama cigĩũka o kĩama thutha wa kĩngĩ. No tũtanaingĩra uteti-inĩ wa ciama rĩ, nĩ ndona message nyingĩ ndũmĩrĩri ciraingĩra thimũ-inĩ iria cirorania ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate. President nĩ aumũkania atĩ arĩa othe manyitirwo mĩgwate nĩ marĩkĩtie gũcemanithio na andũ ao. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtagĩra ihoto cia mũndũ marakiuga kũrĩ ona andũ matarĩ maronekana. Kũrathiĩ atĩa? Wa mbere ngwĩciria president nĩ aretukania mũno mĩario ĩrĩa araria, nĩ ũndũ ndĩraririkana akiuga ndoi kana kwĩna abductions irathiĩ na mbere, na akiuga hihi ona ndangĩkorwo akĩmenya nĩ rũhonge rũrĩkũ kana thirikari gũtirĩ maũndũ ta macio ĩkuruhanĩtio namo. Ningĩ nĩ tuona ũmũthĩ akiuga atĩ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekererie. Kuo tũrakĩrigwo, koguo nĩoĩ ũrĩa CS Justin Muturi augaga na nĩ thirikari ĩrekaga abductions. Ngwĩciria maũndũ macio nĩmo ma confirm ũmũthĩ, na kwĩna family bado
itari irona andu mao president hihi ndanagitwira kana macoketio me muoyo kana me maku gwiciria na ni undu wa kieha muno ni undu haria tukinyite ta Kenya na democracy itu haria kinyite thaici na ni ithuĩ tukoragwo twirorero iguru in the East Africa region ni undu wa kieha muno kuona ati kwina maundu macio marahanikana in this century koguo nĩ ma nĩ kuonania nĩ ma nĩ undu wari kuo ni kuonania nima ni undu wari kuo ni twaigire nginya CS Justin Muturi akiuga ati mwana wake anyitĩtwo migwate ni thirikari National Intelligence Service iria tongoretio ni Nordin Haji arafu anyitwo migwate president ati ni we ahurire thimu getha mwana arekererio no muthe president ni akiuga thirikari ni irarekereirie andu aria maranyitĩtwo migwate koguo niguo ara corroborate tugaga na githungu kuria igoti-inĩ gukorroborate kuga ati o uria Muturi augaga nima na kweri ni ma president ni oe noguo hihi no koro endaga gukihana ta toy kana kwirigithia maundu macio ni marathie na mbere ni weka wega tondu auga tugaga kuria igoti-inĩ ketwambe tucoke kuria igoti-inĩ ni turonire uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua gugituika riu aria mombitwo kana kamiti iria yombitwo ya acirithania atatu wa gukorwo makimuthikiriria macira maria atemanirio mbere yake matiakinyanire mu Kenya na ndarora ciuri iria nyingi cikiri haha marorania what next kana niki gigukorwo gigithii na mbere haure kututware andu na mutaratara hindi iria kwari na cira kana igoti ria Kiruguya ria heanire odai kana mukana rikiuga gutire mundu batie kuhitithio giti kia deputy president either ni Kithure Kindiki kana mundu ngioro wothe na cira ucio watwarito umwe wa petitioners ari MCA wa Kuria Baragwe etagwo Mathenge na mukano ucio waheanito ta conservatory order ni order ya kugiririria undu ungihanika either ni rucio kana ni oke ginya igoti reikare thi ria high court riria ri empaneritwo ni chief justice rithikiririe na rithuthurie na review order icio na hindi iria gwatuikire hihi ni gwakiri na ihenya ringi ni warionire fairo yaumaga Kiruguya na ndagika 14 ona ngari cia miraiti githiaga ihenya uguo ona helicopter itingikinya Nairobi na ndagika 14 na ntuonire maundu maingi uria mathiaga na mbere ngwiciria hihi ni undu wa kwaga wigiririki kana ukorwo na ungumania mwingi Chief Justice wa Kenya kuringana na katiba article 165 niwe mwene ena kihoto gia kuempanela bench na hinya ucio wake ungithoma katiba article ndakwira ti delegatable unless Chief Justice ni incapacitated kana no koro hihi ndari no hoti na ti hoti ate wakugo muthe ni ndaigwa ni ndokira ndiguthie wira ni hoti no koro hihi ni murwaru muno ina wetha ndangihota kuthie na mbere kuruta wira kana no koro hihi ndari wa visi uria tuga no koro kwina transition kwina Chief Justice yongi no koro urieho tamu yake ni yathira kwina ungi uraingira wakoro DCJ kana Deputy Chief Justice in acting capacity no hindiria DCJ athire na mbere akioya mahinya akioera ni undu macio tikuheo heto ni katiba ya 2010 akioera mahinya akiempanel bench ere yathikiriirie cira ucio wa Kiruguya High Court assistant ni undu no menya bench ya High Court it's a sister court tigo mena mahinya matirira gikiro kia iguru gukira level ya High Court ya Kiruguya ni undu mothe ni level ya High Court na uririkane maikarire ona Saturday nirio igoti ria ikarire na nginya igoti getha rikare Saturday gutikiriria macira no nginya riheo watho written express communication kuma kuri Chief Justice ni undu no koro hihi wa circumstances no koro threat to national security maundu tamacio magikara the mugaru na watho na makieheria kana makilift orders icio tukiona swearing in ya Kindiki yathie na mbere koguo riu meheretie thaici Court of Appeal iraugire ati kweheria kana kwempanel bench yo ni DCJ yari unconstitutional na yari mugaru na watho wa Kenya uria tunaguo thaici riu etucoketie kindu tungita na githungu status quo ante gutariria ni kuga atiriri yatucokia haria twari twina onda icio ciagiragiriria deputy president uria wiko thaici kwihitithio onda icio ciaugite
status quo maintainwo ati Rigathi wa Gachagua niwe deputy president koguo tha ici twi na in a constitutional crisis ati kwina deputy president eri ni undu ciroria watuiro odekirif together Kindiki ehitithio gutuika deputy president tha ici gutuikite ni invalid. Riu guguthia atia njuririe Wanjiku kiuria giki na njira ingi huthu guguthia atia tondu watwira riu tucokete handu hakiri na ati twina deputy president eri guguthia atia Rigathi no acoke wabici. Rigathi ndagika ino ari na mahinya ma deputy president na mahinya make makinyite ha na niki twetereire kumania na hau. Wa mbere Rigathi wa Gachagua ndagicoka wabici tha ici na kwina maundu tugaga kiwatho ni overtaken by events, yani uria maundu mathiete na mbere na makahanika na mundu uria ubatie gukorwo aki-enforce court orders ni tuwe ni thirikari koguo na matingi enforce court orders iria itara mafavor na Rigathi wa Gachagua ndangithie wabici ya Kithure Kindiki ya Harambe Avenue ambiririe ukimwira riu manyingire na ndigwecirie na vata wa gucoka wabici gwecirie vata munene wa Rigathi wa Gachagua ni kutheria ritwa riake kuria igotini na kuhakikisha ati maundu maria eriro ni ekite igoti ni yathuthuria na yauga ati maundu maya na process na procedure iria yahuthirirwo kumwimpeach etiari yama na etiari njega. Tume hau o Rigathi wa Gachagua ni gwite kwina kiama gietereirwo ringi kurugurio kiumia giki ni turaiguire mubunge wa kuria Naikuru nake na kiama giake turaigua Matiang'i ni aguthondeka giake Kalonzo na kiama giake ciama ici ciothe ciaturanirwo ni maniga kinyaniria 2027 kana hihi ni hakagi undu mekuguthana tutwike ya Kenya ni kuharagana maharagana uria twana na ciama ingi igika. Wa mbere uhoro wa ciama no nginya twicirie na twitikire guthikiriria ta especially andu agitaru kia Mount Kenya region ungirora kundu kuria kurathondeko kana kuratanya guthondeko ciama nyingi ni gitaru kia Mount Kenya region muvango wa thirikari gitaru kia Mount Kenya region ni undu thaici ni moya ati matingihota kuoya kura icio cia gitaru kia Mount Kenya region in one basket ni gukorwo na kiama o county Kirinyaga county gukorwo kwina mundu ararugama giti ena kiama giake Muranga gukorwo no korwo hihi kwina mundu ararugama na kiama giake Embu Nyeri Muranga Nyandarua Naikuru na kuria kungi na yo niyo itagwo atiriri divide and rule. Hindi ria muthungu okire the most basic tactic iria huthirire ya kugayukania andu and the easiest na iria tricky iria nguru muno in the warfare ni undu oneno tukiri ni political warfare ni divide and rule. Ukoya Kirinyaga ukamera atiriri asainywe thondeka ikiama kianyu ukera Muranga thondeka ikiama kianyu hindi iria namba icio ciothe ciatukanirwo na ciama tofauti ri andu mokaga gukumbunge makaga kindu tungita hinya wa kubagaineza region. Ungirora gitaru kia Lake region kuria Bamba atongoragia na koretwo mutongoria wao miaka mingi muno ungirora uria mekaga siasa ciao kiama kiria gikoragwo kuu na miri ni ODM ciama ici ngiona ingigeria guka nginya ninji igurago uru ta kwaga vata. Uririkane muthenya wa last week Gladys Wanga uria tha ici niwe governor wa Homa Bay akiaria hindi ya gusaka ya mumbunge uria oragiro wa Kasipul Ong'ondo Were akiuga ati gutire they will not see the ninch for any party kou Homa Bay. Akiuga ati Homa Bay ni zone ya ODM na ni undu UDA ni rageragia kuingirangira ku making roads koguo na ithuĩ ta gĩtarũ kĩa Mount Kenya region ni tubati tweyuria atiriri nima kwina democracy ni gukorwo na ciama Kiambu kwina mundu aenda guthondeka giake no hihi ri ciama ici ri marenda atia thirikari yagayukania o county na kiama ri maingira in case ni undu maundu ma siasa nduki uria magithiaga in case no korwo hihi president uyu wikuo acaguro ringi meke kindu twitaga post election coalition yani ni maramenya tha ici ungirugama na kiama kia UDA gitaru kia Mount Kenya region ndukuona giti no ciama icio nini gukorwo ikihingura county ri cigukorwo UDA no ihakitwo rangi ungi ni tangurehere karamu gaka
no riu tha ici riu ndikahakite ngatihana marangi mayoro na ma orange na blue no mahana marangi mangi no kio niki gigutuma tu no Mount Kenya makiria turathondeka iturwa ici ni undu wa riri uririkane na nindakwira atiriri ni maremeto tha ici ku control gitaro kia Mount Kenya region koguo tactic iria mangihuthira tha ici iria no korwo hihi ngikiruta wira kana mareciria ngiruta wira ni divide and rule getha ciama ici nini ri si sponsored ni thirikari cikarugamia andu na twage nginya wigiririki at the national stage ya gukorwo ati twina number cia kuga atiriri no nginya gitaru kia Mount Kenya okorwo ni barabara cia mau irikio barabara iria ciikirenyaga ciambiriirio project iria ciambiriirio county ngurani ni thirikari irikio no ririkane bunge ni numbers ona hindi iria kuraikio kura ya finance bill okorwo gitaru kia Mount Kenya twina 120 members of parliament finance bill yo no tuge no korwo hihi ni turamihura na ukore ni aga kuhituka no hindi iria twaga hinya wa numbers ati ni tagaceri ni ndona kirenyaga ni nyendete muno riu ni ndarugama na kama gakwa mundu ungi ni ahingura briefcase hangi tugakorwo ni nda citu turahangira tutegwiciria atiriri mumbunge athuragwo arutire wira wa njiku hindi iria ndathie nda negotiate interest yakwa peke yake no ni ndirahuna tagaceri no hindi iria twakorwo na numbers in one singular party na nikyo wona nginya ODM mahota gukorwo thirikari-ini miaka yothe ona matari masaguro as a presidential candidate o kamera no mirorete ri ugakiugo giaku kia mwisho mheshimiwa kaitwa kirekie na ihenya atia ni kwira mwiroreri wa Inoro na aikaria gitaru kia Mount Kenya region ndiramuria na gitio reku twaranirie reku tuthikiririe reku tuthurime atongoria aria hihi no korwo mangitwira ni turona matingikorwo niguo maratutwara irima-ini kana taguo maratuhenia na ni njui ati twathikaniriria ni tukahota kwivanga wega 2027 na ndemuhoe na gitio tutikanetikire kugayania gitaru kia Mount Kenya region na ciama ngurani na kiama ni njui kiria gikuhingurwo ni Rigathi wa Gachagua mundu wothe ni muhingurire mirango okiahuranire nominations getha haria mbere tukona utheri tukahota kunegotiatira gitaru kia Mount Kenya region either ni tukoya gite gia president kana tutikoya twina numbers bunge ni njui ni tukahota gukinyukia ikinya riega ni ngatho muno mheshimiwa ni undu wa kuya kanya kau na guka kwariria a Kenya aria magikwiroreire njui ndagwita muthenya ungi no uriuka ngatho cia mwanya mwiroreri guthiite na mbere gutwarana na ithuĩ ucio ni mheshimiwa Njeri wa Maina mubunge mutumia kuma county ya Kirinyaga na nĩguo gũtũteithagia gũthathaũra ciĩgiĩ mainie na ũteti na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na no tũrĩ mwĩta rĩngĩ o haha na nĩ tũĩ twa mwĩta no wagoka ngatho cia mwanya nĩ kuoya kanya ka gũtwĩrorera na arĩa othe makinyanĩria ũmemerekia ũyũ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agetwo Liz Wangari gĩa na ũtukũ mwega na wĩroreri mwega.